Ezia ukiuganga ni mwatigana na chokora haisha na giranginya ngari-ine utaishi hivi hadi lini? Utaishi hivi hadi Skiza. We Sylvia, mimi usinikalie. Mimi sijakukalia na kukalia nani? Sawa basi mimi pata hapa. Sikurata ndio ndo atare na inegene. Tunaongea. Sikurata ndo atare na inegene. Hatuongeagi. Naona sasa ametoroka. Mbona ametoroka? Arona sokora akora niki. Ndũngĩtũrehera ndeto ciaku honde-inĩ uge nĩ ũraikarĩrwo. Ona ni ndĩna ndeto nyingĩ iragia. Niwe wagwa. Kezia reke ngwĩre ũndũ ũmwe, gũtirĩ mũndũ ũngĩgũthondekera mũciĩ. Ũndũ wa mbere, na ndeto cia mũcene hatirĩ ndĩcithondekaga mũciĩ. We Priscilla ndakwĩra atĩrĩ niĩ ndinauga atĩ we nĩwe ũthũkĩtie gwakwa, wambe ũnyite ũguo no tie kũrehe maũndũ. Sylvia, nimesema ameona message zangu mingi sana na Sokora na kumkasimisha. Sijasema ni wewe umeharibu kwangu. Wambe ũnyite ũguo. Todo koroda nenda guthinyo ndo waku no thie no tiwe thokite basi ndio akigua ni story Sokora sasa umeharibu kwangu na nie utige kunifeed maundu itaugite ati niki uramwita hatu bishana mimi siwezi bishana na yeye uria we uhoro wa mari no ukaumbuka todo nie ndigutura ngianaga nake but si wewe umeharibu kwangu no unyiti oguo na that's all.